Kwa ihinda iraya andũ gatagatĩ-inĩ ka maabitha a borithi na atwarithia a nduthi ĩkoretwo ĩrĩ na gatithio na ũkumo kĩambĩrĩria mĩena ĩno ĩrĩ ĩkoretwo ĩkĩhithanĩra. Borithi makauga atĩ atwarithia nĩ maramatanga wĩra-inĩ wao, nao atwarithia magokĩrĩra borithi makiuga nĩ maramanyamaria tũhũ. Ũtwarithia-inĩ wa nduthi kũrĩ andũ matũraga na marakara mamenya marĩ kwĩrĩa magereirwo nĩ maabitha a borithi ũruti-inĩ wao wa wĩra, na rĩu thutha wa gũkorwo magĩcokia kwaga mateteri, mũnini wa inspector wa borithi Edward Bogu arĩ mwena wao na arauga nĩ akinyĩirwo nĩ mũkayo wa atwarithia arĩa nduthi ciao itũire ihingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi nĩ ũndũ wa mahĩtia manini marĩa mekire kana kwaga gũkinyanĩria wendi wa abitha wa borithi. Ile ningeuliza maofisa yangu ni ya kwamba hata ikiwa mnakamata hiyo pikipiki, jua hiyo ndio pahari familia ya hiyo bodaboda wanategemea. Never detain those motorbikes more than necessary. Nĩ maratuhangaishaga mũno tondũ nginya ũngĩgeria ũkue customer nduthi-inĩ ya roni ũgathiĩ ũgakua customer nĩ ũrenda ũkorwo na license, ũkoragwo na insurance, na hĩndĩ ĩyo rĩ nduthi woete na roni. Koguo ingĩũria borithi ile kuhangaisha maratuhangaishaga thaa ici yambe kinye muthia na moke tuikare thĩ tunyitanire onako nĩ nginya inspector general atumia nene yake moke tuikare thĩ twarie ta sector ya boda boda na sector ya security tuiguithanirie na turutithanie wĩra hamwe. Nyingĩ cia nduthi iria igũaga moko-inĩ ma borithi icokaga gũbuthĩra ceceni-inĩ ya borithi thutha wa ene cio kwaga gũcigĩra, hihi kumana na guoya ona kana kũgũmĩrwo nĩ mũrigo wa macira marĩa Bogu arauga matũmĩte arĩa matunywo nduthi ciao macokerere waganu ũngĩ matũra-inĩ kwĩmathĩra ciringi. Ũkora ũyũ mũingĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wanyita nduthi ya mũndũ na nĩ arathũkũmaga nayo na icembe rĩake cokia ũmũtunye nĩ athiĩ borithi nĩ aikara atrisonaga kana matiendaga kũmenya no kuhingira mapingagira motorbike yaku wona yanyitwo bikibikio ucoke ukithiborithi ura tuthiringi ngiri 10 kana ngiri 20 kana ugetio ngiri 5 na hindi okura kungi wamioire no uratarirwa mbeca roni uguo karemwe ni kuriba ithario sense ugakora bikibikio ni okayatabwo ni ara makubeteo yagirwo borithi. Kũringana na jeshi ya nduthi, kĩambĩrĩria kĩa aingĩ yao kuna watho kĩanjĩrĩria monire kambuni imwe cia insurance nĩ ciaga gũtangĩkĩra mabata mao rĩrĩa mekora ũgwati-inĩ, na ũguo makagĩra kĩene marũa na maratathi ma bata marĩa matũmaga maharane na maabitha a borithi o gwakĩa. Nduthi ya roni nĩ ũrarĩba nĩ ũreka maũndũ maku ma mũciĩ onayo no nĩ bakinyaga bandũ mũthigari agakũnyita. Mũthigari akũnyita nĩ aragwĩtia mbeca nyingĩ ta ngiri 3 ũguo kana ngiri 5 ukarigo atiriri ni bikibiki ugusama kana ni mbeca ukuruta. Siku moja tu inakuja unapeleka kotini, mtu anawachilia pikipiki yake, anaendelea kujitafutia na kutafutia familia yake chakula. Lakini mkiendelea kuwakamata na kuweka pikipiki zao hapa, hiyo atatafuta njia nyingine ya kutafuta kitu ya familia yake na ni wizi, ataingia ndani ya wizi. Nduthi icio cikarĩte kũu mũno nĩ kuonania mwene nĩ aremirwo nĩ kũgĩra ũkona rĩngĩ mũndũ arerwo athiĩ agĩre na ngiri 4, ngiri 3, ngiri 5, ngiri 20. Rĩu tũkonaga ona kaba ũthiĩ ũkĩoya icembe ũgĩthiĩ ũgacimbe mabuti ũtigane na nduthi tondũ wetio ngiri 20 ũkũruta kũ. Atwarithia marauga nyingĩ cia nduthi ciao iria nyitagwo na gũikio thĩinĩ ikoragwo irĩ cia kwandĩkwo ona kana ngombo, na rĩrĩa cianyitwo ũkoragwo ũrĩ mũthia wa wĩra wao kuona mbeca iria marutaga nĩguo kũhatũra nduthi ici itigaga mũndũ atarĩ ona kĩ, makĩria kũrĩra nduthi ciao cianyitwo maita merĩ kana matatũ kĩrũmanĩrĩrio. Twanyitwo bikibiki nĩ twaragĩrĩria bikibiki yakarĩkio kathi gũthũkũma tondũ bikibiki icio nĩcio tũrateithia nacio, nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga, na nĩcio twĩgumbaga, na nĩcio tũrathomithia nginya ciana citũ nacio, na maũndũ mothe nĩ bikibiki ĩrĩkũ. Ũguo twanyitwo bikibiki icio nĩ irekagio tukarĩrĩria igathia no bikibiki ĩtigatuĩke akũthira mweri wa mbere wa kerĩ
wakatatũ wakana. Jeshi ĩno ĩrĩte ng'ano cia nduthi atĩ nĩ ĩharĩirie kũgarũrĩra angĩkorwo matanya ma kũmanyita guoko na kũmatua a bata matũũra-inĩ nĩ magũkinyanĩra handũ ha kũmaka ndoro hĩndĩ ciothe waganu wa gwĩra ũmwe wao. Ũndũ ũyũ nĩ ingiuga nĩ ũretete enmity nene mũno gatagatĩ ka mũtwarithia wa motorbike na mũthigari, tondũ rĩrĩa mũndũ acunwo motorbike nĩ mũthigari nĩ agĩaga na kĩũru kĩu, kana ũgakora andũ ma motorbike nĩ manyitanire na marehe nginya kwaga kũiguithania na borithi, nginya marehe conflict nginya taũni-inĩ. Koguo ũndũ ũyũ ũngĩthira nĩ ũkũrehe friendship gatagatĩ ka mũtwarithia wa motorbike na mũthigari. Wanabodaboda wakishirikiana na polisi, kwa sababu hali ya uchumi pia itaenda juu vizuri na pia mambo ya crime itapungua. Hata niliwaambia officers yangu ya kwamba ninataka tukativate uhusiano mwema sana na watu wa bodaboda. Na mimi naamini ya kwamba inaweza kuwa hata hiyo mikutano imeanza, kwa sababu nilisema tufanye mikutano na watu wa bodaboda, tukae pamoja. Unajua mtu wa bodaboda ni mtu ambaye hakuna kitu ajui kuhusu ile area anakaa na ako mchana na usiku. Munini wa inspector wa borithi atarire bata wa kwarĩrwo kwa mĩtaratara ĩrĩa ĩgũtũma atwarithia manyite itemi harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ. Kwa hivyo mkitaka kurudisha wizi, tuwe na close cooperation between the members of the public and the officers. Bũrũri ũkuĩte nduthi itanyihĩire 600,000 iria ciandĩkĩte wĩra andũ matanyihĩire milioni 1.8. Ribotera Inooro TV. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.